Mwiroreri wa Kameme TV ndirehoka mambura maku ma thigũkũ no marathie na mbere wega na rĩrĩ tũragĩthie na mbere gũkũngũĩra thigũkũ no wega hihi gũkĩmenya nĩ atĩa tũbatie gũkorwo tukĩhũthĩra kĩgĩna gitũ kana mbeca iria mũndũ arĩ nacio nĩgetha twakinya mweri ũyũ ũngĩ mũndũ ndaganagĩkorwo agĩthĩnĩka hihi ũkũruta mbeca kũ hihi nĩ gũkomba na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria nĩ atĩa tũbatie gũkorwo tũgĩbanga mbeca citũ kana budget itũ ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ ibatie gũkorwo ihana atĩa. Thĩinĩ wa studio citũ twĩna mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mbeca nĩ egũtũgeithia atwĩre tagwo atĩa tũcoke tumenye hihi nĩ mahĩtia marĩkũ twĩkaga twakinya nĩ hĩndĩ ya thigũkũ tukagũrania tugakorwo twĩna mbeca tukahũthĩra mbeca citũ ũru na nĩ atĩa tũbatie gũkorwo tũgĩka nĩgetha tutikanarĩre wona mweri ũyũ ũngĩ wakinya. Thengio mũno nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ no ũgeithie mwĩroreri ũcoke kimwĩre rĩtwa rĩaku tucoke twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Okay. Thengio mũno ngina na mwĩroreri wa Kameme TV na kamweke gaka nĩgetha tũhote kwaranĩria ũhoro wĩgiĩ gũbanga mahũthĩro ma Christmas na hamarĩtwo makwa njĩtagwo Moses Njuguna ndutaga na kambuni ya itagwo Nabo Capital kũrĩa tũtaragĩria andũ na kũmonithia njĩra cia kũigithia na kuonjorithia. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Christmas na ta history-inĩ nĩ tũmenyaga ũrĩa andũ makoragwo trend ya maũndũ ũrĩa andũ mekaga mwĩkĩra wa maũndũ ũgakora andũ nĩ mathiaga makorwo na mahũthĩro maingĩ andũ nĩ thabarĩ na he maũndũ ũthia ũgakora atĩ andũ nĩ mariganĩrwo nĩ gwĩbanga na ũgakora thĩna ũcio nĩ ũthiaga tũkawona Januari-inĩ ũkona na andũ ũrĩa marakomba ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkomba marũni na kĩĩ nĩ mathiaga igũrũ Januari no December nĩ ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ arĩ na tũbeca tũnini aigĩire no nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma Christmas ĩno rĩ ũgakora mbia nĩ ahũthĩrire na igĩthira. Koguo he bata mũnene mũno gwĩbanga na kũmenya atĩ thigũkũ-inĩ na mambura maya rĩ nĩ makoragwo na mũico mokaga nĩ thikũ igĩrĩ mweri 25 na mweri 1 tũgĩkũngũĩra no rĩu nĩ ũkora he mũndũ wahũthĩra mbia cirabangĩtwo nginya cia mweri mũgima o ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũ celebrate. Nĩ hatũhĩtagĩria rĩrĩa tũrabanga mathabu maitũ makĩria mũno hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. Ũhoro ũcio gũtarĩria kumana na he kĩndũ twĩtaga watho wa mbeca twĩtaga law of money. Law of money yugaga atĩa hĩndĩ ciothe ũngĩgakorwo na mbia ũtabangĩire mahũthĩro maku mambataga makaiganana na kĩrĩa na mbia iria wĩ nacio kana ona gũkora ũrabangĩra nginya mbia ũtarĩ nacio rĩngĩ ona nĩ mwerwo wĩra-inĩ mũkũheo bonus kana ona nĩ werwo nĩ mũndũ he mbia cigana ona ngũkũrĩa ũkoraga nĩ twanjĩrĩria gwĩbanga kũhũthĩra mbia iria kana nĩ wahũthĩra wathi woya kĩndũ handũ na rũni ũgekora nĩ weka atĩ nĩ wahũthĩra mbia iria ona ũtakinye mbia icio citarĩ ciraingĩra mũhuko. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩa Christmas rĩ he kĩndũ kĩmwe twĩraga mũndũ live within your means. Ũguo nĩ kuga atĩa mĩonere yaku ya mbeca rĩ na ũrĩa we nĩ ũrĩa wĩkaga ũkona mbia na kĩwango gĩaku kĩigana atĩa rĩ kĩmahũthĩro maku mangĩhotekeka na makorwo me manini gũkĩra mbia icio na nĩ kĩ mũndũ ekaga he kĩndũ twĩtaga indo ciĩtagwo basic need na wants merirĩria na mabataro marĩa no nginya ta rĩu kĩndũ gĩa kũrĩa nyũmba nguo cia kwĩhumba icio nĩ mahũthĩro ũtangĩeheria no nginya ũbange. Koguo ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gwĩka atĩrĩrĩ maũndũ macio ũtangĩhota kweherera no nginya ũmahingie rĩ maũndũ macio kĩndũ twĩtaga priority amba ũmahe ikinya mbere ũmahingie kĩrĩa gĩgũtigarĩrĩra rĩ iga kamũthithũ he kĩndũ twĩtaga kamũthithũ na kamũthithũ kau getagwo nginya savings na kĩrĩ kagĩrĩirwo gũtiritwo ta ũrĩa ũtiritaga mbia cia kũrĩha nyũmba ciringi ĩyo ũigaga kando nĩ wagĩrĩirwo kũmĩiga ona kũhonokia ciringi ĩyo ona okorwo twĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ geria ũhonokie kĩndũ kĩnini. Mweri ũyũ wa December ũkoragwo wĩ wa ikeno na andũ nĩ marĩhagwo tene nĩguo ũkarĩhwo mweri 20 na mũcara ũcio ũbatiĩ gũtindĩka kinya mũico wa Januari. Januari ĩraihaga maita matatũ iguaga andũ makiuga twĩ thikũ ya 60 na tũrĩ o Januari. Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria maũndũ ta macio? Nĩ kwaga gwĩbanga nĩ ũrĩa ingiuga he kĩndũ kĩmwe tũriganagĩrwo atĩrĩrĩ ta rĩu mũcara ũrĩa ũgũiga ũrĩa mũcara ũrĩa ũkũrĩhwo mweri ũyũ rĩ ti wa mweri ũyũ mũcara ũcio nĩ wa Januari yothe no rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ ndarĩhwo mũcara nĩ tuga ndarĩhwo ngiri ciakwa 30 kana 50 no mbia icio ndarĩhwo rĩ niĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ cia mahũthĩro andũ aingĩ monaga tarĩ cia waheo mbia cia cia mahũthĩro ma Christmas no rĩu ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ mũcara ũcio agũkũrĩha rent ya Januari
wagĩrĩirwo kũrĩha nginya shopping ya January, wagĩrĩirwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo transport ya January, no rĩu ũgakora nĩ ũndũ wa mĩhũthĩrĩre no mahũthĩro maya mathiaga igũrũ. Okorwo ũkora ta rĩu ũkoraga duka nyingĩ ta rĩu nĩ igĩaga na indo ciĩtagwo promotion nĩ kuga atĩa atĩ ũngĩgũra kĩndũ kĩmwe nĩ ũraheo kĩndũ kĩngĩ. Rĩu ũkoraga waingĩra supermarket rĩ kamũcara nĩ kareingĩrire ira ngũgũra kĩndũ kĩna indo ingĩ no ũtarabatara, no woka January nĩ kũroroka na nĩ mandiabataraga kĩndũ gĩkĩ no nĩ ndagũri, no mbia iria wagũrire nacio rĩ rĩngĩ wagũrire na mbia cia rent. Na hau rĩu nĩ ũkoraga andũ magĩthiĩ nyamũ ici cia online gwĩka atĩa kugeria kuhinya thimu akakomba karoni gũkũ agakomba kũrĩa mũndũ ũcio akamũkora nginya nĩ athiĩ nĩkĩrwo CRB. Karoka mũndũ ena stress January ni gwakora mũndũ ena nyamũ cizi ũndũ ũngĩmũtũmĩra mbia wamwĩra ũmũtũmĩre mbia akũra hĩke njethe na bengi ũtũme kwĩ namba fulani tondũ ĩno ngai na freezer ngai na andũ tondũ rĩu athire agĩfuriza nginya December-inĩ no rĩngĩ mũndũ nĩ athire ikeno-inĩ rĩngĩ mbia nĩ ithirire na nĩ arakĩenda andũ makĩnyue gacuba magĩkene ageka atĩa o thimũ agathiĩ agafuriza. Nĩ gũga mwaka ũyũ nĩ ũrarĩ mũritũ mũno na aciari nĩ maraikarire na ciana ihinda iraihu kuga magĩcoka thukuru January muciari egũkorwo na budget nene mũno na tu ihinda rĩa thigũkũ nĩ tũĩ ũndũire witũ nĩ gwĩkĩra wega hĩndĩ ya thigũkũ kũrĩa wega no kũrĩ muciari wĩhokaga mũcara wake nĩguo kũrĩha nyũmba na nĩguo gũthomithia ciana. Thaici abatie gwĩbangĩra atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ hihi abatie kwĩima nĩ ũndũ wa rũciũ rwa ciana tondũ hihi no agateng'era January yakinya. Ũrengera mũciari ta ũcio ihinda-inĩ rĩrĩ ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa gũbanga thabarĩ ciĩhoro na andũ nĩ ũbangire thabarĩ nĩ wĩkire shopping nĩ ũgũrire ndũĩ indo ciothe rĩu ũgabanga nĩ ta wathama Nairobi wainuka kũrĩa gĩcagi na wamba hĩndĩ ũragũra indo ici rĩ nĩ njega nĩ ũkũgũra na wathiĩ andũ mũkenanĩre na nĩ wega. No rĩrĩ January nĩ waririkana ciana ici nĩ igacoka thukuru, ciana ici nĩ irabatara bithi nĩ igabatara shopping ona angĩ nĩ nginya uniform. Ihinda rĩrĩ ingĩkwĩra wambe ũikare thĩ na karamu na ibuku umenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrabatarĩkana January 1. January 1 kũrabatarĩkana uniform, kũrabatarĩkana mwarimũ ũrĩ nĩ etĩtie kwĩ bithi yake tete yatigarĩte balance nĩ irendekana umenye balance yo nĩ ndahota kũmĩrĩha. Ũngĩhota gũkorwo maũndũ macio nĩ wabanga rĩ ona bithi no ũrĩhe thaa ici ũikare na ka bank slip karĩa mũndũ aheagwo keigĩra tondũ gũtirĩ kĩama kĩngĩ gũtirĩ miracle ĩka happen January 1 kana no twaingĩra mwaka mwerũ ũrĩa ũrebangĩte thaa ici nĩguo kũingĩra mwaka mwerũ. Koguo korwo mbia ciaku ndũnabanga wega rĩ mwaka mwerũ nĩguo kaingĩra. Koguo thabarĩ rĩngĩ mũndũ ona no ũtĩrie thabarĩ uge ndikwamba gũthiĩ thaa ici tondũ okorwo ndũrĩ na ngari yaku ũrakora thaa ici ũkorwo gũthiĩ na njĩra cia ngari ici cia public rĩ ũrakora fare gũthiĩ maita merĩ. Already ũngĩkorwo thuri yaku nĩ ũkũmenya ngari ũrĩa irarĩhagia last year December tiguo irarĩhia thaa ici niki nĩguo kire corona na andũ no nginya maki social distance ngari ĩkĩongerera fare. Rĩu ihinda rĩrĩa thigũkũ rĩ fare ĩkorwo ĩ double. Koguo no ũkore fare ĩrĩa warĩhire last year warĩha double thaa ici na kwarĩ o hĩndĩ ya thigũkũ. Koguo mahũthĩro macio nĩ megũthiĩ igũrũ. Ũrĩa ndĩrera mũndũ nĩ rĩrĩ ikara thĩ na karamu ũrore wone atĩrĩrĩ nĩ atĩa o ũguo guokire corona maũndũ magĩcenjia tũkĩgeria kwa adjust nona tũkĩgeria kwa adjust na mũikarĩre mwerũ wa maũndũ rĩ ona thigũkũ ĩno tũkũmĩcelebrate na muonere na mwĩkĩre mwerũ wa maũndũ. Okorwo nĩ shopping ĩyo rĩ no wĩkire andũ ga shopping ũmatũmanĩre na rĩu nĩ gwakĩgĩire nginya thimũ nĩ ũkũmera kende mũikĩrie thimũ na M-Pesa maũndũ maya membere edit ciana ciacoka January ona mweri wa 2 no uinuke na ũgeithie andũ na to nginya ĩgĩkorwo atĩ nĩ thigũkũ no nginya njĩkĩre nguo njerũ no nginya ngũre kĩndũ no nginya maũndũ macio guo he demand twĩigagĩrĩra na demand icio itikorwo ciĩ njega tondũ nĩ ũgwĩkora ona mathirĩ-inĩ na thirĩ umenye woya thirĩ ndũkanagerie kuoya thirĩ wĩgie kĩndũ gĩtagwo kũrĩa thirĩ wothe ũroya kĩndũ gĩtagwo rũni rwa gũkorwo kana gũkomba handũ either wathiĩ kũigithia na nĩ ũkuona maciara kumana na mbia icio wakomba no ndũkanakombe mbeca nĩ ũndũ wa nda yaku tondũ umenye the moment wakomba mbia icio na nĩ warĩa ũhoro ũcio nĩ wathira. Koguo rĩ ũgwĩkora na kĩrĩa ũgwĩkora ũkĩrĩha rũni na ndũhotire gwĩteithia. Kiugo gĩaku kĩa mũico kwĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ kĩrĩkũ mambura-inĩ maya ma thigũkũ ũkoniĩ mbeca na njĩra nguhĩ? Ingĩra mũndũ atĩrĩrĩ wĩyume nĩ ũndũ wa rũciũ angĩkorwo nĩ ũrenda he kĩndũ twĩtaga process na process nĩ kuga kĩndũ kĩothe kĩega rĩ nĩ gĩũkaga na kwĩyuma. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũhe ciana ciaku gĩthomo kĩega January angĩkorwo nĩ ũrenda ũndũ wothe gwĩbanga rĩ gĩa na plan na gĩa na kĩndũ twĩtaga budget.
ndukariganirwo ati ni hindi mambura ma thiguku wikore no kuhuthira urahuthira. January ni gakinya, ona mweri wa ere ni ugakinya, na thiguku ino tiyo ya mbere na tiyo ya muico. Ni tugu celebrate nyingi, no weri wifange no ria muhuko waku hana, na ona ugikenagari make sure ati January ni nduri na stress na ndugathie gwikora mathiri-ini ni undu wa kwa gwibanga. Thank you muno ni tondu wa gwitikira kunyitanira na ithui, ona ni tondu wa guthomithia mwiroreri maundu meri matatu. Ndinama mundu hihi urabangite gukorwo agika undu mugaru no ria muhuko wake wikaire thaa ici ni kuhota gwibarabaria amenye gutira guthie guku ni undu wa rucio rwa ciana ciake. Tugutirihera ndereti itu muthenya wa umuthi hau ngwihoka ni wathoma maundu meri kana matatu makonie mihuthirire yaku ya mbeca makiria muno ihinda riri ria mambura ma thiguku, nigetha hihi ndukanagitengere mweri uyu ngiukite korwo ina ciana uracokia thukuru kana hihi wina bata ungi ugukurire maitho ihinda riu ria kinya. Njitagwo Ngina wa Wandurwa, thie na mbere kwirorera ceceni ya Kameme TV.